Pura mwana mundo mokoro modiru Ocenewe Jatagirira Gai wakwa na timondo Wadiahenanie Kana yondo Wagekuikia Gai wakwa Ocenewe Jatagirira Ocenewe Jatagirira Gai wakwa na timondo Wadiahenanie Kana yondo Wagekuikia Gai wakwa Ocenewe Jatagirira Jatagirira Gai wakwa na timondo Wadiahenanie Kana yondo Wagekuikia Gai wakwa Ocenewe Jatagirira. Mwathani agoshwo. Bwana asifiwe. Tukwambia githomo kitu kia muthenya wa muthi na kuinira Mwathani rwimbo rwitagwo Undongorie Mwathani. Yesu Kristo na nowe ithe arogathwo owe watuciarire ringi ni undu wa tha ciake nyingi nigetha tugie na kiirigiriro kia muoyo ni undu wa uria Yesu Kristo ariukire akiuma kuri aria akuo. Kei tuhoe. Baba, thiini wa ritwa ria Yesu nituoka mbere yaku rucini rwa muthi thiini wa giikaro-ini giaku githeru Ngai witu ni utumenyereire thiku icio ithirite ithathatu na muthenya wa muthi Mwathani no wacoka gutugomania haha Ngai witu niguo tukuhoya na tuguthaithe twakuria Mwathani tukiambia githomo giki ukorwo wi hamwe na ithuĩ ona ara Mwathani matakinyĩte twakuria Mwathani umahiũhie na niguo tukirathimo turathimanĩrwo hamwe nao twakiiga moko-inĩ maku mbere itu Ngai witu niguo uturathime na utuĩke wega na nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Praise and worship. Mwathani agocwo. Ninje koguo ngeithia wega Mwathani agocwo. Amen. Tunashukuru Mungu. Rucini rũngĩ rwega Ngai atuĩka wa gũtũrehe nĩgetha tũmũgoce nĩ tũmũinĩre tũre hĩcitũ nĩgetha tũinĩre Ngai. Mwathani njirigĩra njikare ndĩmũirigĩre ta ũrĩa Jerusalemu yarĩ
rigisha nirema. Mwadhani jirigera jikarete mwirigera Toria Jerusalemu ya rigisha nirema. Mwadhani jirigera jikarete mwirigera Toria Jerusalemu ya rigisha nirema. Mwadhani jirigera jikarete mwirigera Toria Jerusalemu ya rigisha nirema. Irigera dure maikare mare irigera Toria Jerusalemu ya rigisha nirema. Mwadhani jirigera jikarete mwirigera Toria Jerusalemu ya rigisha nirema. Irigera tumia maikare mare irigera Toria Jerusalemu ya rigisha nirema. Mwadhani jirigera jikarete mwirigera Toria Jerusalemu ya rigisha nirema. Irigera kanina maikare mare irigera Toria Jerusalemu ya rigisha nirema. Mwadhani jirigera jikarete mwirigera Toria Jerusalemu ya rigisha nirema. Mwadhani jirigera jikarete mwirigera Toria Jerusalemu ya rigisha nirema. Mwadhani jirigera jikarete mwirigera Toria Jerusalemu ya rigisha nirema. Tokainaga osana. Haleluya, nitokainaga osana. Tungevyororoka getene kya Ngai. Nitokainaga osana. Totoria. Nitokainaga osana. Totoria. Nitokainaga osana. Tungevyororoka getene kya Ngai. Nitokainaga osana. Tokainaga osana. Haleluya, nitokainaga osana. Tungevyororoka getene kya Ngai. Nitokainaga osana. Totoria. Nitokainaga osana. Totoria. Nitokainaga osana. Tungevyororoka getene kya Ngai. Nitokainaga osana. Tokainaga osana. Haleluya, nitokainaga osana. Tungevyororoka getene kya Ngai. Nitokainaga osana. Rumia matoria. Nitokainaga osana. Nitokainaga osana. Tungevyororoka getene kya Ngai. Nitokainaga osana. Tosonereiga. Inganya koine. Netange nyenyeka. Tosonereiga. Inganya koine. Netange nyenyeka. Urine todie. Ungura iga. Netange nyenyeka. Rumia todie. Ungura iga.
kukinyera aria tũitagĩrota kukinyera marega kũinamĩrĩra mĩhianano maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia ndĩmũithe anene arĩa tũitagĩrota kukinyera arĩa tũitagĩrota kukinyera Okinyagĩikia irima rĩa mĩrũthi mũraika nĩarikire mĩrũthi tũnua mũraika nĩarikire mĩrũthi tũnua ndĩmũithe anene arĩa tũitagĩrota kukinyera arĩa tũitagĩrota kukinyera hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda na ngamũhoera ngwatanĩre gũtũũra na wendo ũingĩre wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra akĩngorotega na rĩa kĩwendani akĩme
Tukitae Mwathani, tunasema ni asante. twathengerera mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Jina lako litukuzwe. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkwambararia Baba yetu, kwa maana nĩ tondũ wa mawĩko maku ma magegania. We nĩwe Ngai ũrĩa ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani, we nĩ ũgwatĩte gũthamaka thĩ yothe, nĩ ũgwatĩte gũthamaka igũrũ rĩothe, nĩ ũgwatĩte gũthamaka igũrũ rĩ ndũrĩrĩ ciothe. Bũrũri ũyũ wa Kenya, Jehova, nĩwe ũthamakaga. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakũneneia mũno, nĩ twakwambararia Mwathani. We nĩwe Ngai wa ngai ciothe. Tũratumũra tũnua twitũ tũkoiga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ tũĩ atĩ guoko gwaku kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mangĩ mothe nĩ marũgamaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Mwathani, wĩonanie rĩu. Ngai wa matu-inĩ thamaka, nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi na Ngai mũiguaga. Oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Roho Mũtheru wa Ngai, oya ithenya rĩaku. Mwathani, ũkorwo tũthamakĩre, tuohere wĩia wothe ũrĩa tũngĩkorwo twĩkĩte mbere ya maitho maku, nĩ tondũ nĩ tũĩ tũrĩ ehia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wĩonanie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. In the name of Jesus. Umetukuka sana Jehova, viumbe vyote vinakuinua, viumbe vyote vinakusujudu. Wewe ndiye Mesia, wewe ndiye Mungu ambaye unatamalaki. Posa tunainua mikono yetu kwako tukisema, mtakatifu, mtakatifu, ewe Mungu wetu, uinuliwe, uabudiwe na utukuze, ni kwa sababu ya wema wako. How excellent is your name, Holy Spirit of God. Laying upon this place, laying upon your people. We are looking unto you, Holy Spirit of God. Take control unto this sanctuary. Take control unto anything that is prevailing here, God. In the mighty name of Jesus. May you use your people, God, in accordance to your will. In the name of Jesus. Bless us in this service, because God, you are righteous. In the mighty name of Jesus. Oh yes. Oh yes. We lift your name on high. We lift your name on high. Dhamaka, Jesu, Dhamaka. Dhamaka, Jesu, Dhamaka. Udhamaki, wadhamaki, Muludhi wa Juda. Dhamaka, Jesu, Dhamaka. Dhamaka, Jesu, Dhamaka. Jesu, Dhamaka. Dhamaka, Jesu, Dhamaka. Udhamaki, wadhamaki, Muludhi wa Juda. Dhamaka, Jesu, Dhamaka. Dhamaka, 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 Jesu, Dhamaka. Dhamaka.
wathamaki, mũrũthi wa Juda, thamaka, Jesu thamaka. Muthamaki uguo niguo twauga, uthamake we mũrũthi wa Juda. We uturingaringire rucini waturehe kiroko ki umuthi mwathani nigetha tuguthathaie na tukwambararie na tuge gutire ngai ungi uigana tawe ni tondu ni tuonete ciiko ciaku cia magegania mwathani ni tutwiritie njira ciaku na tukamenya ni thingu baba ni tuonete o uria wari kiambiriria noguo urariira ona umuthi na ndukagaruruka mwathani ni matha ciaku itire mihaka kuona tutire turaninwo ni murimu ni ma ngai we mutugi na we muthingu Jehova reke ritwa riaku ria mbarare gaturumeka ngai umuthi ni kwa sababu unatenda mambo ya ajabu Jehova. Jina lako liinuliwe Bwana. Kuona ati murimo uragiritie tuke kanitha Jehova from 14% to 1%. What a great God we worship. Nitukwenda gukunenehia kiu ni kiama kiiganu mwathani. Kuona ngoro citu ni cianyererekeire na ikarigwo uria ingika mwathani. No giuka ugitura njira kuria gutari njira. Githamake muthenya wa umuthi. Reke ritwa riaku rironeneha. Reke ritwa riaku riambarare mwathani. Ona kuri oguo Jehova ri he ngoro ciuritwo ni hinya mwathani. Aige papa ni moritwo ni andu ao Ngai twika wa kumahe hinya mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo age papa ni moritwo ni mbeca mwathani kugerera mirimu ya mimunuko mwathani twika Ngai wa ihinda ringi Jehova may you raise them again reke mamenye atiriri papa we mumbi wa nyongore ni uturaga nyongo ukamerigithia thi mwathani ukamiaka na mwaka mweru Jehova nigetha nyongo ya display mwathani ukambarara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tukwenda kunyiha muno mwathani ni tuonete thayo waku papa ona bururi-ini witu mwathani Ngai hindi iria kwagire ta gukugia bara mwathani 2017 Jehova ni weyonanirie mwathani ugiuka na njira ya magegania ya handshake Jehova ni tondu gutire undu ukurema mwathani tabara thirikari ya Kenya Jehova tutingimenya opposition na thirikari mwathani ni uria mendanire etio tugi wa Jehova ritwa ria kurirwa barara murungu we mutugira we munene Ngai tugotura tukoina magirira ona tukwenda gwitikia mwathani 2022 ni record mweru mwathani ni tondu gutire undu ukurema mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twikiwa mano-ini giaku githeru mwathani giki gathingu kirangagirwo ni araika aku mwathani gitari kiaga worshipers gitari kiaga intercessors gitari kiaga elders gitari kiaga ahunjia mwathani na twi mbere yaku Ngai tugikurehera mabataro maito tukimenya Ngai we ni utuigua we murori wa Israeli utacungaga na utahetagwo ni toro mwathani we utakomaga ugitwethera kirehi ni we turetwo muthi Jehova ririkana ngoro nyingi ciuritwo ni hinya mwathani may you provide them strength because you are the Lord thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tukwenda gukunenehia mwathani Jehova mundu wothe Jehova ugikorwo wina unspoken prayer item Jehova hagikorwo gatagati-ini gaitu mwathani he umwe muthingu ugituma papa utuigue Jehova ndukimeke toria papa wekire Danieli ndukimeke papa toria wekire Shadrach Meshach na Abednego Jehova ndukimeke toria wekire Hana we Elikana mwathani ndugike toria wekire Mordekai Jehova ndugike papa toria wekire Daudi hindi iria maruana Goliatho ni tondu Jehova we muhotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitukwenda gugutia muno makiria mwathani. We want to glorify your name because you are Lord Almighty. We humble our hearts before you, Lord. Nitumenyete uwi Ngai muthemba uria mwega mwathani. Hakuna Mungu wa kulinganisha na wewe Jehova. Tugire turaninwo ni thu mwathani. Tugire turakua ngoro Ngai. No utunyitirire muthamaki wa theru. Reke ritwa riaku riambarare thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tutiri na ciugo cia kuigana gukwambararia. No ni tukwenda gukwira papa we Ngai muthemba uria mwega. We utagaruruka reke ritwa riaku rinene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We want to worship you, Lord. Ona kuri oguo mwathani ni tukuhitie na njira iria neri ingi mwathani kuona ati bururi witu mwathani ni uyurite njuragano Ngai juzi Bwana tuliona nyanya juza wakichomwa ati ni waganga mwathani ni tukuhera mehia macio mwathani every day there is murder in the family Lord we pray for forgiveness ni tuku join together with the other interdenomination mwathani tuhere ni undu wa bururi witu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo bururi uyu ni muthahu Ngai ni unyuite thakame mwathani ni tukwenda kuhera kigongona-ini giaku githeru Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukimenya ithu hatiri undu tuhana tutari nawe mwathani no turi rugendo-ini ruru gatagati-ini gwa thahu uyu mwathani ndugitugitere tukona mucio wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu korwo ni we mwathani handu he thahu Jehova ni kaundu kanini mwathani ni kaundu raithi Jehova. We want to worship you God. We want to give you glory Jehova. Tueta ciana ciaku mwathani tunyite na moko maku kidaya ya Ngai
nitukwenda kuhera prostitution iria ikikaga Kenya yothe mwathani o muthenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We want to surrender before you, O God, in the mighty name of Jesus Christ. Na mehia mothe mwathani tutakwirite Jehova, twika ngai wa guturekera, twika ngai wa gututharia, ni tondu wi ngai wa ihinda ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ona kuri oguo Jehova, ni turi na mabũrũri maturigicĩirie mwathani. There is the nation of Ethiopia, my Lord. There is also a nation of Sudan, my Father. Na ni tondu wi mwega na wi mwihokeku na ni oi Papa ndungata imwe ciaku ni ciumaga guku igathie mawira na kuu mwathani. Others that are there are our brothers and sisters, others are relatives and others are friends. Ni tukwenda gukuhoya ihoya rimwe mwathani, twike ngai wa kuhe mabũrũri macio thayo Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni tondu wi mwihokeku mwathani. Ni tukwenda kunyiha muno makiria ngai muthenya wa mothe wa P.C.M.F mwathani. Ni tukwenda kwaria breakthrough yaku, ni tukwenda kwaria thayo waku mwathani, tukwenda kwaria irathimo ciaku ngai, na weka oguo ngumo na gocira gucokerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani. We are favored to have our Reverend Kikuyu, my God. Ni tukwenda kumukomiti moko-ini maku mwathani, murathime Jehova, mwaramirie miaka ta Jabezu, ni tondu niwe uratufavire gutwe mutungatiri mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Reke ritwa riaku rironeneha ngai, ni twakunenehia Baba, ni twakugosha Jehova, ni twanyiha muno makiria mbere yaku ngai. Reke ritwa riaku rironeneha Baba. Let your presence be with us in the mighty name of Jesus Christ. We do pray and give thanks. Ithe witũ rĩ igũrũ, mũrũ ũthamaki waku nĩũke, na ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ũrĩa wĩkĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, na ũtũhe matũhagie ndũgatũtware mĩrĩre-inĩ, na ũtũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, na hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Let's appreciate praise and worship. To appreciate intercessor. Tondu intercessor ndona kahinda ga kwĩgweta ucio etagwo Ezekiel Kariuki. Bwana asifiwe. Gaka nĩ kahinda kangĩ ga kũinĩrwo na tukwambĩrĩria na P.C.M.F. Wazee wakuja hapa mbele wamtukuze Bwana, alafu baadaye Girut wakuje, alafu tutamaliziwa na kwaya. Athuri nĩ moka haha maine. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. I'll be somewhere working for my Lord. I'll be somewhere working somewhere, working somewhere, working for my Lord. I'll be somewhere working somewhere, working somewhere, working for my Lord. Amenita nimeitika, amenita nimeitika, amenita nimeitika. Ninafanya kazi ya Bwana, ninafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Ninafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ukijoere guoko gwaku mwathani akumio, ona kuria iguru mwathani akumio. Wa mbere nĩ kũ request angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ rũme hakuhĩ nawe mwĩragĩrwo nĩ gũkorwo arĩ haha. Every man kũrĩ ndĩrona kũrĩa thutha, if you are a man, ona ũngĩkorwo wĩna kamwana hau, this is your place, this is where you are supposed to be. Ona kũrĩa igũrũ angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ mũthemba wa mũndũ rũme hau mwĩragĩrwo nĩ gũkorwo arĩ haha. Kuja tutakungojea. Ukai. I want to see all men. Magĩũkaga nĩ kũmũ request kanitha. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa P.C.M.F. Ndũrabatara kũria achievement cia P.C.M.F. thĩinĩ wa kanitha ũyũ. You know what they have done. And tukianza kuhesabu, tuanze na ukuta, tuanze na mambo mengi. Tuanze na stima imewekwa na P.C.M.F. Tukianza kuhesabu ni mingi sana. And so we have a plan for this year. And so what we are pleading to you members, nego to support
gwakinya nĩ kahinda ga kũruta mbeca cianyu to support from deep down your heart a project iria tũrapapass gwĩka mwaka ũyũ yote kũhoteka. So please we are requesting you please humbly kĩrĩa wĩna kĩo nginya pay bill tumwandike tu P.C.M.F zitafikia P.C.M.F. Wazee karibuni sana, ona arĩa maroka Njoroge wa Mwaura ako hapa nyuma yangu. So we shall just sing our theme song and tutabarikiwa. Karibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Studio. Turenda kugoca Ngai na rwimbo na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa P.C.M.F na nĩ mũthenya wa mwanya na nĩ tũgũkena mũno tukimuona Women's Guild matũgemeirie mũthenya witũ. Thank you, God bless you so much. Ariũ a ithe witũ ririkana yotani wa Ngai ũrĩa hotanĩire andũ ake ũgwati-inĩ wa thũ ciao iria ciamarũmĩrĩire ciothe ikĩng'aũranĩrio maru-inĩ. Wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani. Ũrutage na kĩyo, ndĩhokete hinya wake, tondũ nĩ njũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Ona nĩ wanyua ndwa Ngai, ndũtuĩkage ũrĩa ũtarĩ ike, mũndũ mũũru ũthũrage inaguo. Ũrĩa mwega mũrũmagie na kwendana na yake, Ithe witũ mwendo nĩendagio ũrĩa ũngĩ. Wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani. Ũrutage na kĩyo, ndĩhokete hinya wake, tondũ nĩ njũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Ngai na ngoro ya umandũ, ũhoro ũrĩa ũbatiĩ kĩyo, menya mũtikaũgũtarĩre. Ngoro cianyu ihĩahĩagĩre thĩinĩ, mũtungatagĩre Mwathani witũ. Wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani. Ũrutage na kĩyo, ndĩhokete hinya wake, tondũ nĩ njũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrĩ na kĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ya thĩna kĩagĩrĩriai. Na kũhoya andũ aitũ, rũmanagĩrĩriai kũhoya na mwĩkagĩre kĩyo mũthenya. Wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani. Ũrutage
ingĩ magaikara thĩ. Tũkwĩhoka ũguo maina nĩguo megwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Na nĩguo megwĩka ndĩ na mwĩhoko ũcio. Atumia a guild kana akina mama wa guild. Pigieni makofi tena wakikaa chini. Naomba kwaya wakuje sahi. Kwaya.
Tuhurire kwaya makobi ringi magaikara thi. Wakati wa matangazo tukiongozwa na Elder Njoe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nisalimie, Bwana asifiwe. Nimeokoka, hadhuri jema. Kristo ni Bwana. Kwa niaba ya mchungaji wetu, our chairman Elder Gojiri, the Council of Elders na LCC at large, nachukua hii nafasi kuwakaribisha tunapoendelea kumsifu Bwana. Na kama ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, naomba tafadhali usimame. Tuko na mgeni siku ya leo. Ni mara yako ya kwanza kusoma hapa Sosiani, chemichemi la upendo, naomba usimame. Tuko na mmoja pale, tuko na mwingine pale, wanakwaya, tuwakaribishe wageni wetu. Asanteni wanakwaya, wageni wetu, asanteni. Kama mko hapa kusoma pamoja nasi na kuendelea pamoja nasi, tukimaliza ibada hii, mtaenda hapa nyuma na mtaweza kutana na wazee wa kanisa ndio muweze kuingia kwa vitabu vyetu. Na kama mtaenda, muende na salamu za upendo wa Kristo. Pia kwa members wa kanisa, kama uko mahali pale na ungekuwa na hitaji lolote la kuona wazee wa kanisa, tukimaliza hii banda, enda pale nyuma na utapata kuhudumiwa. Tuendelee na matangazo. Walimu wote wa church school, wale wako hapa ndani, watoto wamerudi na tuko na classes ambazo hasina walimu. Kwa hivyo tafadhali, kama uko mwalimu na uko hapa ndani, tafadhali unaombwa tu uende pale kwa class, ukutane na organizer ndio mpangane. Tafadhali walimu na wajua, kama uko hapa tu na kuomba, tuende kwa class, watoto ni wengi. Pia kutoka kwa patron wa teens, wazazi tunajulishwa ya kwamba tuko na service ya teens wetu. Hawa ni wale wako from standard 7, standard 8 mpaka form 3, na service yao inaendelea pale juu. Hii ni kwa sababu tungetaka kila group iko mahali ambapo panafaa. Tafadhali, kama uko kwa hii group, tafadhali tunakuomba service yenu iko second floor, uweze kuenda mahali pale ndio muweze kuendelea vyema. Na wale wote pia ni wa youth kutoka form 3 mpaka 35 years,
pia service yao inaendelea third floor, pia ni vyema tuwe tunaenda pale. Nao watoto wote isipokuwa tu wale watoto wadogo, wazazi tunaombwa tukikuja tuwe tunawaachilia waende kwa darasa, ndio nao waweze kuhudumiwa vile inavyotakikana. Deacons group E wote, na nitawasoma, wakutane katika Deacons room tukimaliza ibada hii. Group E hawa ni Joseph Maina, John Mureithi, Joseph Theuli, Julius Mushemi, Mary Mureithi, Roselyn Maua, Susan Waishinga, Terry Peterson na Nancy Irungu. Wote wakutane Deacons room tukimaliza hii ibada. District ambazo siko na fellowship leo, na tafadhali members tunaombwa, kanisa letu kama uko kwa district basi uko na shida, tafadhali tukimaliza hii ibada, mahali district yako wanga inakutana, enda mahali pale muweze kukutana. District ya Greenfield, Kanisani, Central, Tumaini, Komolox, Bahati, Muthaiga na Upendo. Tafadhali tukutane ndio tuweze kuendelea vyema na maombi ya mitaa. Mwangaza District wanaombwa wakutane kidogo pale Musa Kioski. Peter na Virginia ambao wanaandaa harusi yao, wanawaomba wote kuwashikilia. Leo wako na mkutano pale nje, na pia Jumapili ambao inakuja watakuwa na pre-wedding hapa kwa kanisa, na wanawaomba muwashikilie. Sijui kama Virginia ako pamoja nasi leo. Virginia yuko? Mimbia yuko, ni wa district ya Central, tuwashikilie wapendwa. Next Sunday tunajulishwa ya kwamba ni commitment Sunday, kwa hivyo tuendelee kujitayarisha. Na pia kama vile mchungaji wetu amekuwa akisema, ni kuwa kila siku ni siku ya kujicommit ama ya kujipeana. Ukimaliza siku yako, ni vyema unahesabu chochote ambacho umepata, tuko na pembel, unatuma hiyo siku. Kwa ajili siku ya Jumapili ni siku ya kukuja na kumwabudu Bwana. But from Monday to Saturday ndio siku zile tunafanya kazi. Wapendwa, pia najua tukienda mitaa yetu tutafundishwa yale mambo. Kila siku tuko na pembel kuwa unatuma. Ukimaliza kazi yako jioni, tuma sadaka yako Monday, Tuesday, Wednesday, Friday mpaka Saturday. Saturday tukikuja ni kumwabudu Bwana na kumshukuru kwa wema wake. Na Bwana wa mbinguni atubariki tunavyoendelea pia. On Wednesday tarehe 10 tutakuwa na ibada hapa kwa kanisa ambao itaanza saa 12. Na hii ibada ni ya watu wote wa kanisa, na pia tutakuwa na meza la Bwana. Tafadhali tuweke time 6 p.m. ndio tutaanza. Members wote wa kanisa, district zote, na pia tutakuwa na meza la Bwana. Kwa hivyo tuendelee kujitayarisha na kuomba Bwana ndio akuwe nasi katika ile ibada. Tafadhali ni ibada ya watu wote, lakini pia katika ile ibada tutakuwa na meza la Bwana. Kwa niaba ya members wote wa kanisa na pia kwa LCC tunataka kushukuru Herald Board. Herald Board wetu, patron, naomba usimame wa Herald Board. Herald Board members, naomba musimame mahali muko. Tunataka kuwashukuru chairman na kuona members wa Herald Board. Members, si walitufanyia kazi mzuri sade? Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi. We appreciate you through the patron. Thank you so much.
Pia mkileta madaktari siku ingine tutashukuru. Bwana asifiwe. Pia wanatujulisha wale walipata chanzo ya kwanza wakumbuke kuenda kupata ya pili muda ukifika. Na pia Bwana akiwajalia waweze kuleta madaktari hapa tena, tutashukuru. Praise the name of the Lord. Wamama wote simameni. Wamama wote simameni. We want to appreciate you as men. Wamama wote. Nimesema wamama wote. Nimesema wamama wote. Haya. Nimesema wamama wote. Thank you so much. Thank you so much kwa kutubeba miezi 9 ndio tuko hapa siku hii ya leo. Men, let us appreciate our ladies. Thank you so much. We salute you. Kaeni chini. Na wanaume wote wasimame. Wanaume wote wasimame. Men wote. Wanaume wote. Kamande wewe sio mwanaume? Nimesema wanaume wote. Haya, Howard Yobego. Howard Yobego. Wanaume wote. Good. Na ni vyema wanaume kuwa tunakuja nyumba ya Mungu. We are the priest. We are the priest. Ladies, to appreciate ya wanaume. Thank you so much wanaume. Kaeni chini. Na hivyo appreciate ule wakati ukifika mtushikilie hivyo hivyo. Wanalika wetu wanashukuru kanisa kwa ajili Jumapili iliyopita tuliweza kuwashikilia vyema. Mungesikia leo vile hawa watoto wameabudu kule juu, mungejua wako na support yenu. Wanasema ya kwamba may the Lord bless you. That is number 6:24-26. The Lord make his face shine on you. May the Lord be gracious to you. May he turn his face towards you and give you peace. Hii imetoka kwa wanalika wetu wakiappreciate kwa vile mliwashikilia. Pia familia ya Mr. and Mrs. Daniel Magoke ama Baba Nadia, Baba Nadia na wako hapa. Familia simameni. Thank you. Hao familia walipoteza mtoto wao. Tunashukuru Mungu ameendelea kuwapea nguvu. Thank you so much. Wanamwambia kanisa, thank you for the support. Najua wakati wa kushukuru ukifika, mtaitwa na mtaweza kushukuru. Bwana wa mbinguni awabariki. Thank you so much. Kaeni chini. Tangazo la kufunga ndoa session 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Charles Gojiri Maina, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A. Shaika, parokia Dadola na ambaye anaishi Shaika, ako na kusudi la kufunga ndoa na binti Mary Nyambula Mwaola, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A. Sosiani, parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Nasla. Kama kuna mtu yeyote ambaye angelikuwa na kisuizi ama habari kuhusu kisuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wasi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kisuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi huu mwaka huu hapa katika kanisa la P.C.E.A. Sosiani. Hiyo ni Jumamosi ambao inakuja. Hii ni tangazo la 3 na la mwisho leo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka huu. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa iliyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend Albert Gekonyo, Parish Minister. Tangazo la kufunga ndoa section 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Peter Macharia Kiago, mshiriki wa kanisa la Christian Outreach, parokia ya Christian Outreach na ambaye anaishi Mulanga, hana kusudi la kufunga ndoa na binti Virginia Nyambula Ndongo, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A. Sosiani, parokia ya Sosiani
na ambaye anaishi umoja tu. Kama kuna mtu yoyote ambaye angelikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, hapaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi huu mwaka huu saa 5 katika kanisa la P.C.E.A. Sosiani. Hii imetangazwa mara ya kwanza leo tarehe 7 mwezi huu mwaka huu. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa iliyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend Albert Gikonyo, Parish Minister. To all congregations, reference 2021-2022 leaders. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. The following names for members who have been elected in our church and the parish to give leadership in the year 2021-2022. A notice is hereby given to all members that if there is anyone who know anything that pertains to matters of faith, life, and may hinder the work in the ministry of any of the said leaders, is required to inform the congregation on or before 20th November 2021. There will be a seminar for all the said leaders on 20th November 2021 here at P.C.E.A. Sosiani Church from 9 a.m. and later the leaders will be commissioned to take their roles as required. May God bless you and bless those who have given various responsibilities in our parish. Yours faithfully, Elder Martin Mutonga, Session Clerk. Nitaendelea kusoma majina ya wale wote wamechaguliwa katika mwaka wa 2021-2022. Na tafadhali nikisoma jina lako, nitaanza na LCC office na district zote. Ukisikia jina lako, usimame, ndio kama kuna mtu yeyote atakuwa na kizuizi aweze kusema before 20th November. Na wale wote wamechaguliwa, tutakuwa na seminar Jumamosi ya tarehe 20 hapa Sosiani kuanzia saa 3, na pia tutakuwa na commissioning the same day. LCC office, chairperson Elder Joseph Gojiri Maina, secretary Elder Moses Muiro Dirango, treasurer Luce Wajiko Gashara, registrar Elder Jane Wamoyo Mwangi, assistant registrar Elder Samson Wambogo Ndegwa. Good. Bahati, nitaenda kwa haraka. Ruth Wangoi Moiro, Esther Muthoni Kimani, Miluka Wairimu Mweo, Benson Mwangi Kimanja, Esther Washuka Ngoge, Elder Samson Ndegwa. Bahati siwaoni? Good. Tumaini, Joseph Maina Wamboli, Joseph Wajoi Wajao, Mere Wajogo Kabusi, Ruth Wajiro Mwaola, Mere Wairimo Kamau, Elder Dolokas Mwahola. Halisi, Kesia Jerry Masharia, Peter Kibe Kimani, Lydia Washela Wairago, Irene Duta Maina, Elder Gladys Mwai. Sioni watu wakisimama? Sioni watu wakisimama? Sijui nitasoma district ikisimama ndio tuone wale hawakujagi kanisa. The better. Haya, except the LCC office hao wengine wote wakae chini. Thank you. Hao tumewaona, kaeni chini. Thank you. Tuende Tumaini, tuende Bahati district. Ruthi Wagoi Moiro, Esther Muthoni Kimani,
Miluka Wairimu Mweo, Benson Mwangi Kimanja, Esther Washuka Gogi. Elder Samson najua hako kwa youth. Tuko na about 3-4. Thank you. Kaeni chini. Tumaini District, Joseph Maina Wamboli, Joseph Wajoi Wajao, Mere Wajogo Kabushi, Rudhu Wajiro Mwaola, Mere Wairimo Kamau, Elder Dorcas Mwaola. Thank you. Kaeni chini. Halisi, Kesia Jerry Masharia, Peter Kibe Kimani, Lydia Washela Wairago, Hairi Ninduta Maina, Elder Gladys Mwai. Elder, ayuko pamoja nasi? Mtu moja. Yes, noted. Noted Alisi, mtu moja. Muthaiga District, Nancy Jerry Irongo, Joyce Wajiro Mwangi, Nancy Wangale Muni, Amos Goge Wagushu, Godfrey Githaiga Motune, Elder Joseph Kimani. Elder Joseph, ayuko pamoja nasi leo? Thank you Muthaiga. Tukae chini. Dhawabu District, Paul Kenyajui Mwaola, Joseph Theuri Waiwa, Kezia Wajiko Bodhia, Cecilia Wasela Kagwemi, Bethi Wajiko Karaja, Lydia Nyagodhie Delito, Elder John Juguna. Tuko moja, najua tuko na walimu wawili, wanaweza kuwa wako kwa darasa. Thank you, tunaona. We note that. Thank you. Central District, Lewis Macharia Maina, John Jologe Mwaola, Margaret Wagari Jogona, Anne Mogole Gadhiti, Lydia Wajiro Mwangi, Elder Martin Mutonga. Thank you. Naona wawili, watatu, najua chairman wa church school ako within. Thank you. Central. Kibagale, Charity Mudhoni Manga, Anthony Maina Gishoi, Ezekiel Karioki Gadhi, Rudhu Wajiro Karioki, John Muleithi Kenywa, Francis Boro Jologe, Elder John Chalago. Moja, wawili, watatu, tuko na Muleithi mwalimu na Elder Chalago. Yes, thank you. Busala, Jacinta Waithera Karanja, Esther Wajiro Jenga, Joyce Waithera Githenji, Jenny Wamoyo Kodia, Beatrice Wajiko Karioki, Elder Margaret Wanyoike. Thank you. Can you see 3, 4? Thank you so much. Upendo, Mary Mudhonde Lito, Benson Wajoi Maina, Mary Jerry Rodhi, Mary Mudhoni Kahara, Margaret Wangale Madhenge, Elder Joseph Gojiri Maina. Tuko na wawili, maybe na mwalimu mmoja. Thank you. Comorox, Gladys Jerry Mwangi, Willy Kamau Masharia, Frida Kaloli, Rosi Wajiro Kahara, Pauline Wairimo Maloke, Elder Grace Wairimo Washira. Elder ako kwa youth. Comorox, tuko na wawili, watatu. Thank you. Thank you. Mwangaza, Lucerne Maua Mesheni, James Mwaola Jenga, Jane Mbula Joe, Benson Mwenda Moigai, Betty Wajiro Lioba, Francis Getao Bogwa, Elder Joe. Wawili, watatu. Thank you. Kanisani, Londa Waboi Karioki, Rosi Waboi Mainda, Moses Maina Wajobe, Elder Patrick Kalaja. Elder ayuko pamoja nasi leo? Kanisani tuko na mmoja out of 3. Thank you. Savannah, Julius Maina Mushemi, Agnes Wagare Bogo, Jenny Wajiro Moyo, Ruse Wajiko Gashara, Jenny Wajiko Masharia, Elder Joseph Kujiri Maina. Thank you, Savannah. Thank you. Greenfield, Susan Wageshi Moiri, Stella Wamoyo Kamau, Grace Jerry Kareithi, Anne Mudhoni Mudhomi, Albert Mwangi Geshoke, Elder Jane Mwangi. Tuko na 2. Najua maybe kuna mwalimu moja ako kwa watatu na kuna mwalimu. Thank you Elder. Shalom District, Caroline Wairimo Gamau, Florence Wajiko Mugai, Peter Kamau Karanja,
Loda Waito Mushangi, Mase M. Mudia, Elder Moses Moiro, ako kwa teens. Thank you, shalom. Asanteni, nitasoma wale wa vikundi, nitawasoma kwa pamoja. Nitakuwa nasoma Chialende, Secretary, the Chairman of the Chialende, Secretary, Treasurer, Vice Chialende, Vice Secretary na hiyo hoda. Wale nitasoma au watasimama wote. Nitaanza na Women's Guild, Penina Wajiro Maina, Grace Mudhoni Gethi, Jenny Wajiro Moyo, Joyce Waithira Getheji, Lona Mudhoni, Elder Jenny wa Moyo Mwangi. P.C.M.F, Edward Mwaola Mbolo, Benson Mwenda Muigai, Julius Maina Mushemi, Bernard Maina Mulira, Peter Kamau Kalanja, Amos Goge Wagushu, Elder Joseph Gujiri Maina. Watu wasimame. Tunataka kuwaona. Yes, muendelee kusimama mpaka tumalize hao wote wa vikundi, ndio watu waone leaders wao. Youth, Judy Kimani Chege, Ann Jane Wajiro Wairimo, Teresa Wajiro Kagwe, Anthony Gatero Wanyoike, Hanet Wajiro Mukono, Elder Grace Wairimo Washira. Church School, Ann Mudhomi, Kezia Mbodhia, John Mureithi Kenywa, Elijah Kirisho Kiroli, Stella W. Kamau, Amos Washira Mudhe, Elder Joe. Boys at the Girls Brigade, Loda Wau Kagoda, Jenny Jerry Kenodia, Edith Wajiro Joki, Samuel Mwangi Wajola, Han Mbogole Gadhiti, Elder Joseph Kimani. Christian Education, Emily Wariala Masharia, Lydia Nyagodie Delito, Rosa Lady Jerry Boli, Benson Mwenda Muigai, Gladys Jerry Mwangi, Elder Joseph Gojiri. Francis Getao JPLC, Francis Getao Bogwa, Elizabeth Wajiro Gethenji, Bernard Maina Mulira, Duncan Kenodia Kimani, Josephine Wangari Masharia, Elder John Chalago. Evangelism, Sala Mudhoni Kamau, Benson Mwangi Kimanja, Mele Wamboi Gedhaiga, Frank Washira Wajiro, Jennifer Gadhogo, Elder Patrick Kalaja. Healthy Board, Paul Kinyajui Mwaola, Han Wangoi Mwalali, Lea Jerry Masharia, Bethi Wairimo Mboa, Peter Kibe Kimani, Elder Margaret. Choir, Joseph Wajoi Wajao, Odiri Andhenya Kebodho, Mase Washolo Moya, Nancy Jerry Irongo, Caroline Wairimo Gamao, Elder Samson. Board of Social Responsibility, Jenny Mbolo Waithera, Mary Moringo Morioki, Jennifer Gadhogo, Peter Kibe Kimani, Bethi Mokami Wandeli, Elder Gladys Mwai. Development, Daniel Mwagi Kimata, Joseph Wajoi, John Kimani Maina. Thank you. Hao ndio viongozi ambao wamechaguliwa katika huu mwaka wakiwa viongozi wa vikundi. Wakae chini. Chairman, nafikiria katika wale tumesimamisha wa vikundi ndio pia wako katika parokia, kwa hivyo nitasoma tu ofisi ya parokia ambao ni ya session. Wale wengine nimesimamisha wa vikundi ndio tu wameshaguliwa katika parokia. Parish Minister Reverend Albert Gikonyo, Session Clerk Grace Wairimo Washira, Treasurer Elder George Bolagori Kamau, Financial Man Elder David Kimani Karioki, Co-Clerk Elder Daniel Joe Ikiala. Kwa hayo machache, mbarikiwe na Bwana. Kwa ajili yale mjina mengine ya parokia wametoka tu katika vikundi. Bwana wa mbinguni awabariki. Thank you. Let's appreciate Elder Joe. Hiyo yake ni kama ile ya Minister of Finance. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuombea watoto na Reverend.
Naomba kanisa tusimame ili tuweze ku tuhoe. Mwathani Ngai mwega na mutugi, twi mbere yaku twinyihitie muno ni undu ni uramenya ngoro citu na meciria maitu. Tutihotaga gwika maundu ona mamwe utari hamwe na ithuĩ. We niwe hinya witu, niwe keno gitu, na irathimo ciothe ciumaga kuri we. Tukwihokete na tukagweterera, tukamenya we niwe uhoti wa maundu mothe. Ni wega ni tondu wa ciana citu iria tuhete ni kirathimo, ona ni product ya mahoya maria twana kuhoya ati utuhe ciana, na watuhe Mwathani ngumonogoci rwa gucokerera. Ciana icio ni ciaku, na ithuĩ ugatuhe mweke wa kumaramata. Twaguthaitha ni tondu wa wendo waku muingi iguru riao, umatongorie na umareithie na umagirie maundu maria mangigiria mahote kuona kirathimo giaku ona wega waku. Makiria aria nini muno magikura, mathi magikuraga, makinenehaga, makiuhigaga, ningi makiendagwo niwe ona magitungataga utungata waku. Twamaneana thini ciaku Mwathani, maririe tondu mugambo waku noguo mangiigua mahote gwathika. Mamenyithie wendo waku tondu we niwe mwarimu uria munene ungituma mamenye maundu maria matoi, na nigetha mamenye maria o magirire, nigetha mamamenya ngumonogoci gagucokerera makihingia wira waku na ugi uria ukumahe. Ihinda riri Mwathani ni turacakaya ngoro-ini na meciria-ini, tuona ciana citu igika maundu maria mekwenda, magathi uria mekwenda, makeyatha maundu-ini mothe na makauma nja wega waku. Mwathani twaguthaitha tondu wi Ngai hamwe na ithu, na ni utuiguaga riria ciana citu igwite ni tugwite, riria ciana citu itari na thayo na ithuĩ tutire naguo, ona riria ciaganite ona ithuĩ tutire na gikeno. Mwathani twaguthaitha ni tondu waku na wi hinya na wi uhoti muingi, twaria kirathimo iguru ya miturire yao, twaria viva yaku iguru ya miturire yao Mwathani, na nigetha mokira rucini na magitinda muthenya wega waku ukamarangira ukamamenyerera. Riu mena mitugo itari miega ya gucina macukuru na gwika maundu maria mangi na kwaga gwathika. Mwathani ni tui matingigua mugambo ungi, mangihurwo na mekora megwikwo matingiigua, no we wamariria na uthamake thiini wa miturire yao, ni megugwathikira, ni megukuigua na ni megwika wega. Tutire na nganja iguru riaku iguru riao, tondu we niwe hinya, niwe uhoti wa maundu mo, niwe marehete muoyo-ini uyu, niwe maturagia, na niwe ni mubango mwega iguru riao. Tukaririkana aciari ao Mwathani aria othe meheanaga na kio kinene nigetha ciana ici cione gia kuria na gia kunyua, ona mone handu mangiikara magakoma na magokira, ona magatungatirwo thiini wa micii iyo. Uria aciari meheanite na makeyuma maundu maingi nigetha ciana ici ihote gukinyira maundu maria magirire, nigetha mahote kurumirira iroto ciao. Tugacokia ngatho ni tondu wa aciari aria othe megikaro giki mena ciana Mwathani, amukira ngatho ni tondu uria meheanaga na njira imwe na iria ingi, na nigetha ciana ici irugame, makeheana na school fees, makeheana na gia kuria na gia kunyua ringi na maundu maria magirire. Mwathani twaria kirathimo iguru rio, nigetha mawira marutaga ma muthenya makagacira makarathimwo, niguo mahote gutungata wira uria umehokeire. Twaria uhotani, twaria viva yaku iguru ria aciari aitu, na nigetha mone kirathimo giaku. Ni wega ni tondu wa kanitha waku uria witite, na nigetha ugutungatagire na njira ciothe na uhoti wothe, niguo twagia na uingi wa utungata waku tugakinyira ciana icio. Uria ungituteithia, uria ungituhotithia, ureke twike guo ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Twaneana leadership ya kanitha uyu moko-ini maku Mwathani, na nigetha no umahe wendo, umahe wega, nigetha ciana citu ihote gukinyirika, tondu makinyirwo ni kiugo giaku, makinyirwo ni wendo waku, makinyirwo ni tha ciaku ni mekuiganira, ona ni mekugacira. Uguo niguo turahoya, umendithie gukwenda, umendithie gukumenya, tondu na mamenya maundu mothe ma thii ino matakui, gutire kindu menakio. Tukwenda mamenye wendo waku niguo hinya, niguo uhoti, meke wega ni twaguthaitha. Twaria uhotani iguru ya miturire yao, magithoma, aria me mawira-ini reke mage na maciaro ma wira wao, wira ucio mararuta makona umithio wa wira wao, magekona maundu mangigocithia ritwa riaku. No aria matari, we niwe muheani, we niwe njira, ni uhoro wa mana, niwe muoyo, na niwe ungituma makinyanire, matungatire, kiriro kiao kiigue, matanya mao mahingie. Aria makinyite kugia na micii yao, twamathirira kirathimo, nigetha magĩe na partners o aria mamagĩrĩire, o aria mangĩtũma magĩe na thayo na magĩe na gĩkeno, na mahote gũkenerera mũtũrĩre ũyũ matugĩte naguo. Twamaiga guoko-inĩ gwaku Mwathani, maririkane, igua kĩrĩro kĩao, reke makũrĩrĩre tondu we makũrĩrĩra nĩ ũkũmaigua, marĩrĩra thĩ nĩ ĩkũmanyarira, marĩrĩra andũ nĩ mekũmateanĩria, no makũrĩrĩra we nĩ ũkũmahanda, mahande ũtungata-inĩ waku, mahande wega-inĩ waku. Tũrametia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nyũmba-inĩ yaku, tondu haha noho hena rĩũrĩro, haha noho mangĩigua wega waku ũkĩario, haha noho mangĩigua magĩtwo nĩ mũgambo waku.
twamaiga guoko-inĩ gwaku. Na wathuri arĩa nĩ aciari ithuothe hamwe, Mwathani twagũthaitha ũreke tũgũtungatĩre na njĩra cia mwanya nĩgetha ciana citũ ihote gũkindĩria mĩciĩ-inĩ gwitũ na mahote kuona kĩonereria kĩega, tũtungatĩre, tũrĩithie, tũrute ũkombo-inĩ o wothe, ũtũrehe kĩrathimo-inĩ gĩaku nĩgetha tũtuĩke kĩonereria kũrĩ ciana citũ. Na tondũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku cia wĩtĩkio, ona ithuĩ Mwathani tũteithie tũrũgamie wega wĩtĩkio-inĩ ũyũ nĩgetha twage nganja na tũgĩe na gĩkeno gĩa gũgũtungatĩra tũkĩmenyaga kĩheo nĩ muoyo ũcio ũtagathira. Tũtungatĩre ithuothe nĩ twagũthaitha na na ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ. Amen. Tutanathiĩ mathomo-inĩ, mũndũ wothe wĩna mask ekĩre mask kũringana na ũrĩa yagĩrĩire, tondũ mũrimũ ti gũthira ũthirĩte, ndũrĩ ũrathira ũrĩ okuo. Koguo mũndũ ekĩre mask yake ũrĩa yagĩrĩire, ti ũmĩige haha ũguo. Funika mapua na ufunike mdomo nĩguo twĩrigĩrĩrie. Twĩna mwĩhoko atĩ mũrimũ ũyũ no ũgathira, na tondũ tũtiũĩ nĩ rĩrĩ, andũ mekĩre mask wega. Okay. Bwana asifiwe. Mbere ya mathoma hena indo iramũrwo, koguo twĩharĩrie. Asante sana kiongozi wa ibada. Nĩngũria Mr. Daniel Magothe, before we dedicate what we are going to dedicate, no moke. Family ya Elder Karajas, again they were preparing to come for Thanksgiving today. I don't know whether they were allowed. Maboi watu ni wako? Eko. Okay, family ya Magothe okay. Shukaji acha ni family ya bali ya Magothe. Bwana asifiwe. Praise be to God. We really thank God for his gracious provisions, for his gracious mercies, and for the family. We always pray for you and ask God to guide you in every point of your engagement. It's not easy, but with God all things are possible. We want to appreciate for the tukada gũcokeria kanitha ngatho tondu ũrĩa mweheanire nĩ tondũ wa ihinda marĩ na ihinda iritũ mũkĩmagiria maithori na mũkĩmahe kĩande gĩa gwĩka atĩa gĩa kũrĩrĩra. Kũrĩ mũndũ ũngĩkũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra akũrũme, ũngĩigua atĩa? Ũinainie mũndũ akira honarĩ atige arũma kĩande kĩu. How do you feel? Ũkaigua nĩ worwo nĩ twacokia ngatho tondũ twamũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra na inyuĩ nĩ mwacokia ngatho. Kũrĩ maheagwo na makarũmana, makauga atĩ ũguo noguo kanitha gĩagĩrĩirwo nĩ makagĩa pride. Mwathani amwĩke wega na more to it, amũhe thayũ wa ngoro na wa meciria. Nĩ tũrambĩrĩirie, I think the chairman knows about that. Tũraugire nĩ tũkũgĩa na program ya Lazarus program. Andũ arĩa meheirwo nĩ andũ ao, maneherwo nĩ andũ ao, then we come together, we share. Tũranie tũrathiĩ atĩa, because we are in the same boat. Tũtikĩenda kũgwa. So I think that one will be launched. Nĩ tũkũmĩambĩrĩria nĩgetha andũ makagĩa hamwe, makaranĩria, magacokanĩria. We thank God for that attitude ya gũcokia ngatho. Ngai amwĩke wega na haha muoka, it's not just for formality. You'll be excited by what God is going to do into your lives. Akumwĩka maũndũ mũgege tondũ mũtigwĩkwo nĩ andũ, mũgwĩkwo nĩ Ngai. That heart kũigua nĩ mũgũka. We thank God for you. Na ũcio nĩ araigua na nĩ arona. Akumwĩka maũndũ manene. Turei maru tũhoe. Kanitha rũgamai. Mwathani Ngai mwega na mũtugi, na tondũ we nĩ ũhingũkĩirwo nĩ ngoro citũ ũkamenya ũrĩa twendaga na kũrĩa twendaga gũthiĩ, tũtingĩkinya handũ ũtarĩ hamwe na ithuĩ, tũtingĩka ũndũ ũtatũhotithĩtie. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa family ĩno Mwathani, magereire maithori-inĩ na nĩ ũĩ makĩria ya ithuĩ, ũkamahotanĩra ũkameka wega na ũhoro ũcio nĩ ũcokete na thutha. O ta ũrĩa Moses akuire na nĩ warĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli,
Andu aku makirira makiuria megwika atia. Andu aku makirira makiuga ni makinya muthia. Naye oke arahura Joshua kimwira ni egutungata na ciana cia Israeli no igakinya bururi wa kiraniro. Aya mwathani ni megukura ni megutura na no mekwiyonera magegania na uhotani waku. Uguo maninire maithori ukamahe gikeno gia gucokia ngatho ona riu kemathe magicokagia ngatho ni tondu wa maundu maria kumerigirire kumeka. Mahonokia uruini mahe wendo waku ona ningĩ mahe mũrigo wa gũtungata nyũmba-inĩ yaku. Iheo iria menacio nĩ irendwo gĩikaro gĩkĩ magũtungate ta magataga gũtungata hĩndĩ ĩngĩ tondũ wendo waku noguo ũngĩmaigana. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, twaria ũhotani igũrũ rĩao, twaria gĩkeno, twaria thayũ, twaria ngwatanĩro na nĩgetha matũre makenagio nĩ wega waku. Maũndũ marĩa mabangĩire kũmahe nĩ ũndũ wa kũmagiria maithori we nĩwe wĩnamo. Andũ matingĩhota no we nĩ ũhotaga. Matongoria no marĩithie nĩ weka wega nĩ kũmahe mweke wa gũka gũkwĩra nĩ wega. Tondũ ti andũ mamekĩte wega, no mekĩte wega ũkĩhũthĩra andũ aku. Ona rĩu mwathani he ngoro ciao thayũ, he ngoro ciao gĩkeno, kĩmatũre makwendete. Ũtũre wĩ Ngai wao nao matũre marĩ andũ aku. Na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Thank you. Can say hi to the people. Can you do it? Yes. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa majina ni Beatrice Chebeti Magothe. Ningependa kuwashukuru sana Chairman Gojiri, elders, bodi ya shule. Walitushikilia sana wakati tulipoteza mtoto. Alikuwa our second born, alikuwa na 5 years. Alipata accident, alianguka kutoka 4th floor, lakini Mungu akaona ni vizuri amchukue. Tukashukuru Mungu juu ya hiyo kwa sababu ni yeye alitupatia na pia akaamua kumchukua. Tukashukuru Mungu kwa wakati huo mfupi ambaye alitupatia huyo mtoto. Alikuwa anasoma huku na pia alikuwa anakuja Sunday school huku. Barikiwe sana kanisa ya Sosiani na Mungu awabariki sana sana. Amen. Praise God, church. Praise God again. My name is Faith Anjiko Magothe. Nadia was my very good sister. I just want to say hi. Asanteni sana. Thank you. Ndio amefanya hivi. Bwana asifiwe. Ofisi ya youth ya P.C.E.A ya ni P.C.M.F guild. Gweshia P.C.M.F ni make ona kule kule guild. Simameni. Rugamai. Guild yothe rugame. Thank you very much for this gesture. We thank God for it. Guild wote wasimame. All the guild members simameni. Wamama wote kwa sababu ni wamama wamefanya hivi. Every woman, every lady. Kanaona kitaba kado na kitaba ya simameni. All the ladies in the house. All the ladies in the house. All the ladies in the house. I can see others up there, they're standing. Thank you very much. Yes. Anytime we are dedicating anything to the church, we dedicate it because it deserves to be here all the time and to be used for his purposes. Tusitegenagia na ite iria ingĩ ciothe nigetha arĩa maikarĩra gĩtĩ kĩu onokite na magerio make aikarĩra akagĩa na thayũ. Ona kĩu aikarĩire wagĩrĩirwo aikarĩra gĩtĩ gĩa kanitha ti ta gĩtĩ kĩa mũciĩ. Na nĩkĩo tũtoigaga atĩ gĩtĩ kĩu ũraikarĩire nĩkĩo ũikarĩra ũmũthĩ. Mũna tũkigana na itĩ tiga ũrĩa magenda kũgia hatirĩ handũ ha gũikara gũkũ, handũ hothe nĩ hao. Rĩu ũngĩra mũndũ ũkĩra haha nĩho njikaraga, gĩkĩ ti kĩa mũciĩ. Harĩa hothe waikarĩra ũkagĩa na thayũ, ũkaria kĩrathimo, ũkahoera hau, ũkahurũka. Na tuona gesture ĩno tũgacokia ngatho tondũ it has been given out in kind through cash. In kind through cash. Na itambaya ici ciatuĩka nĩ igũthiĩ kwa youth kũrĩa nacio ũrĩa tũhana haha tũhane naku nigetha matikonage ta mwena ũcio ũngĩ. Koguo what we are doing here should be replicated on the other end, and we thank God for that. Even for that idea we thank God for it. Na koguo ũrĩa tũgwĩka ite ici nĩ twaciamũrania na ite iria ingĩ ciothe nigetha ihũthagĩrwo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Ngai
na arĩa maikarĩra itĩ ici makagĩa na thayũ na makauma mena hinya gũkĩra maima naguo na makagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Na tweka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ithuothe tuge amen. Koguo we've done it and we thank God for that. Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndagwa ndakena tondũ nĩ ngũkĩgĩa na hinya ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ndikũĩ gũikaragĩra njũĩ nĩ gĩtĩ no rĩu no nĩ kĩerũ mũtungatĩri rĩ kuma harĩ na hinya mũingĩ. Nĩ hĩndĩ ya mathoma na mathoma maitũ mekuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri, ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri chapter 16 kwambia 17 nginya 22. Arĩa matoĩ Gĩkũyũ mũno atirĩrĩri bũrũri nĩ Judges chapter 16, 17, 22 na Johana chapter 1 verse 12 to 14. Johana chapter 1 verse 12 to 14. Na mathomo macio tũgũthomerwo nĩ Bernard Murira na Julius Mushemi mabuatanĩte ũguo. Bwana asifiwe. Ũguo mwerwo tũgũthoma atirĩrĩri bũrũri 16 kutia mweri wa 17 na 22. Na nĩ tũkwambĩrĩria tondũ nĩ muonete. Na tondũ ũcio Asante. Na tondũ ũcio akĩmwĩra maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yake, akiuga atĩrĩ, ndirĩ ndahĩtũkĩrio nĩ rwenji mũtwe wakwa nĩ ũndũ ndũire ndĩ mũnacihi wamũrĩirwo Ngai gwata hĩndĩ ĩrĩa ndaumire nda ya maitũ. Na rĩrĩ ingĩenjwo rĩ, hinya wakwa ora nduĩke o ta andũ arĩa angĩ othe. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Delila onire atĩ ekũmwĩra maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yake, akĩrekia anene a Filisti magetwo, akĩmera atĩrĩ, mambate moke ihinda rĩngĩ rĩmwe, nĩgũkorwo nĩanjĩrĩte maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yake. Nao anene acio na Afilisti makĩambata magĩkinya harĩ we na magĩthiĩ makuĩte mbia iria mamwĩrĩire na moko. Nake Delila akĩreka akome maru-inĩ make, agĩĩta mũndũ agĩitĩka kũmwenja ciohe ciothe 7 cia njuĩrĩ ya mũtwe wake, agĩgĩitĩka kũmwagithia hinya, nĩguo hinya wake ũgĩkĩmuuma. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Samson wĩmũkore nĩ Afilisti. Nake agĩũkĩra toro, akiuga atĩrĩ, nguma nja ndĩribaribe o ta ũrĩa njĩkaga mahinda marĩa mangĩ. No rĩrĩ ndamenyete atĩ Jehova nĩamwehereire. Nao Afilisti magĩkĩmũnyiita, makĩmũikũrũkia, makĩmũkũra maitho, makĩmũikũrũkia Gaza, makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango. Nake agĩtũũra athĩaga kũu
nyũmba ya korokoro. Na rĩrĩ, thutha wa arĩkia kwenjwo rĩ, njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũkũra. Mwathani arathime ciugo ciake theru na masomo itaendelea. Njĩtagwo Bernard Maina wa Mũrira. Kanisa Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Isomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Johana 1 kwanjia 12 nginya 14. Niĩ ngũmũthomera, etagwo Julius Muchemi, ngenda Jesu nĩ kũhonokia. Kono muonete tũthiĩ na mbere. No arĩa othe mamwĩtĩkĩrire nĩo arĩa mehokete rĩĩtwa rĩake, acio akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai, itaciarĩirwo nĩ thakame kana igĩciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, no Ngai. We ũhoro rĩ, agĩgĩtuĩka mũndũ, agĩtirania na ithuĩ, aiyũrĩirwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma, na ithuĩ tũkĩonera riri wake, riri ona wa ma wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Thomo rĩthiĩ na mbere. Mwathani agocwo, matũthomera wega. Rĩu nĩ kahinda ga kwĩharĩria nĩguo tũkaribishe mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ na kũinĩra Ngai rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo ti itherũ twĩ mũrata, tũtongoretio nĩ Praise and Worship.
Ngai tũhoe. Mwathani Ngai mwega na mũtugi, o rĩngĩ we nĩ wohingũkĩirwo nĩ meciria maitũ na ngoro citũ, ona tũgĩũka gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũgoka twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene ma, tũgoka twĩna wĩtĩkio mũingĩ atĩ hamwe na ithuĩ nĩ gũtũhotanĩra, nĩ gũtũrĩithia, na rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, na tũgetĩkia wĩ hamwe na ithuĩ wendo-inĩ waku, tondũ wendo waku ndũthiraga. Ona rĩu ũkĩaria na ngoro citũ na ũndũ wa kiugo gĩaku, tũtingĩhũthia mweke ũyũ, tondũ tũramenya nĩ mweke wa gũkia ngoro citũ na gũciĩkĩra hinya. Ikara hamwe na ithuĩ, twarĩrie na mũgambo waku nĩ tũkũigua, na nĩ ũndũ wa Kristo mwonokia ngoro citũ. Amen. Bwana asifiwe. Praise be to God. Murare, Bwana asifiwe tena. Ituwega gũkenaga nĩ Mwathani. Wakĩrega gũkena nĩ Mwathani, gũkenio nĩkĩ? Na maũndũ ti mega. Ndũngĩkenio nĩ ũtonga nĩ ũrathira, ndũngĩkenio nĩ maũndũ marĩa ũtarĩ namo tondũ ũrĩ namo, no ũkenirio nĩ Mwathani tondũ wa hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Kei tũkenage tũka nyũmba-inĩ ya Ngai, tũkamenya tũkaga harĩ Ngai mũhoti, Ngai mũnene, na twĩraga kiugo gĩake nĩkĩo gĩtũheaga kĩĩrĩgĩrĩro. Kiugo gĩake nĩ gĩtũheaga hinya. Kiugo gĩake kĩo gĩtũhotithagia. Tũtingĩhotithio nĩ kĩndũ na ũũgĩ witũ na ũmenyo, tũhotithagio nĩ kiugo gĩake. Nĩyo ĩna manyuo ya maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no atũmenyithagia nĩ hatũrĩ, nĩ hatũrathiĩ, na tũgũkinya atĩa. Atwaranaga hamwe na ithuĩ, tondũ andũ nĩ manogaga. Nĩ ũrĩ watwarana na mũndũ akanoga? We no unoge tondũ nĩ anoga? Mũndũ nĩ arigagwo egwĩka atĩa, tondũ ũrĩa kwĩrĩgĩrĩire nĩ megũkĩria rũgendo nake agakona nĩ amechoka. Na wewe hujafika mahali unaenda, lakini mwenzako amechoka. Sasa ni kazi ya kumvuta. Ndio kumgushia nigetha muthii haria rĩu ningĩ ũkũnoga maita maigana? Ũrĩa mũgũthiaga nake kugaga atĩ nĩ mũrateithania, rĩu nĩ anoga, rĩu nĩwe kũmũkua. No hocio tũkoragwo mũhũthũ. Mũthuri no anoge mbere ya mũtumia, mũtumia no anoge mbere ya mũthuri, ona ciana nĩ inogaga. Aciari magatinda macigucia. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩnoga, no tuokahe Ngai, ũcio nĩ atũtwaraga wendo-inĩ wake. Ngai ndanogaga nĩ ithuĩ, ona rĩrĩa tũhana atĩa ndanogaga nĩ ithuĩ. Ngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ ma ibuku rĩrĩ rĩa Judges, na rĩrĩ rĩngĩ twathoma 1 John chapter number 1 verses 12 through 14, tondũ twĩragwo nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩtuonia njĩra tiga kiugo kĩa Ngai. No ũngĩ ũngĩtuonia njĩra ya gũthiĩ, na kũrĩa kũngĩ tũronio nĩ andũ no kũũra tũrora. Tũngĩonio wega nĩ Ngai mũnene na wa hinya. Ciana cia Isiraeli mweke-inĩ ũyũ, ũngĩthoma Judges, purpose ya Judges yugaga atĩ yonanagia atĩ wehia no nginya ũherithio, werira no nginya ũrathimwo. Talks about judgment which is certain against sin. Na koiga it talks about again, negacoka kari ũhoro wa blessings that comes out of repentance. Kanitha nĩ andũ erĩ, ehia arĩa meriraga, tũkaga na mehia, tũgaikara namo, tũkarĩrio nĩ kiugo Ngai, tũkahera, tũkaumbũra wega wake, tũgathiĩ twĩna thayũ. Tũgĩtonya tũrĩ andũ ehia, tũkiuma tũkoima na kĩrathimo. No nĩ mũndũ, it is an individual choice. No ũke wĩna mehia maku na nĩ ũmoe wega gũkĩra andũ arĩa angĩ, na ũkainũka ona kĩ. Ũngĩkĩinũka namo nĩ wahĩtia, tondũ haha nĩho matigagwo. Haha nĩho matigagwo. Wainũka mũciĩ ũgũkora mathĩna maingĩ. Haha nĩho hagũtiga. Na ciana cia Isiraeli at this time, mahinda maya makĩgĩa na ihinda iritũ, tondũ Moses nĩ akuĩte. Joshua nake nĩ atikĩte ova na agakua. Elders marĩ kuo nĩ makuĩte, koguo matiarĩ na kĩonereria, matiarĩ na mũthamaki, matiarĩ na mũndũ wa kũmera ũrĩa magwĩka. Makĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno. Rĩrĩa hagĩte direction, kanitha ũngĩaga direction, ũngĩaga mwerekera, andũ nĩ marigagwo nĩ kũ tũrathiĩ kũ, tũgwĩka atĩa, tũkinyĩte kũ, tũrarora nakũ. Leadership is very important, both individual and corporate. No tungata kwĩrwo atĩ wĩ mũthamaki, gũthamaka nĩ kuga nĩ ũrahota gwatha maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩ, ũcio nĩwe mũthamaki. Mũndũ ũhotaga gwatha ngoro yake, mũndũ ũhotaga gwatha meciria make, mũndũ ũhotaga gwatha matua make, ũcio nĩ mũthamaki. Koguo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, ũguo ũkire ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, menya we wĩ mũthamaki. Wecoka ũcaria thamaki, we nĩwe kĩ? We ndiye mũthamaki wa kwanza. Ũthamakĩre ngoro, ũgatua matua marĩa magĩrĩire, maũndũ marĩa angĩkorwo wĩ mũthamaki, tua matua na ũthamaki ũcio. Na ndũngĩhotithio ũtarĩ wendo-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũteithia mũno. Tũririkane
ati ithuĩ twĩna handũ hanene he Ngai tũrĩ athamaki. We are leaders in our own respect, no matter the social status o harĩa tũngĩkorwo tũrĩ, wĩ mũthamaki na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩĩa na kwĩkumia. Angĩkorwo ũkĩrĩ mũthamaki rĩ, thĩ ndũragĩthamaka, nĩ ũragĩbatara thamaki, na wewe wĩ mũthamaki ndũgĩthamake, ndũkĩaragie kĩhoto, ndwĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire. Wĩ gwaku mũciĩ wĩ mũthamaki, ũkaruga irio mahinda marĩa magĩrĩire, ũgethamba mahinda marĩa magĩrĩire, ũgakoma mahinda marĩa magĩrĩire, ũgokĩra mahinda marĩa magĩrĩire. Ũcio ti mũthamaki? Ataragĩtwo ũrĩrĩ nĩ mũthamaki, nĩ okĩri na nĩ mathaa ma gũkĩra, ũcio nĩ mũthamaki. Nĩ tuonete athuri aingĩ kwanja mũthenya ũyũ wa njama ũmũthĩ, athuri matarĩ athamaki, ndareyatha no athi nĩ gwathwo athagwo. Ũkĩrwo nĩ mũtumia ũkĩra rĩu nĩ ũgwĩthamba, ũcio nĩ mũthamaki ona ekorwo gwake. Ũkĩra ũmũthĩ nĩ kwa njama, ndararirikana nĩ kwĩrwo, ndarahota gũthamaka, ndarĩ ho, he's not there. Oha tai, nĩ muohaga tai ũmũthĩ, sawa, akĩoha. No mũthamaki kũu nyũmba nĩ ũrĩa ũramwĩra ũrĩa egwe, tondũ we ndangĩhota gwĩka atĩa, atarakĩira. Ciana nĩ iraingatirwo na nĩ araciona kũu, no ndaramenya atĩ nĩ kũingatwo, na nĩoĩ ciana ikoragwo cukuru mathaa macio, no ndaraciona. Akerwo nĩ mũtumia, haiya aya me gũkũ nĩ kũinga, haiya nĩ kũingatwo maraingatirwo, marokire rĩ, ndaramenya, no nĩ arerwo nĩ maraingatirwo, tondũ we ti mũthamaki, ndaramenya. Ũkona nĩ mwanake na mũtumia wake nĩ ohanda ndaĩ hau, na ndaratara atĩ matukũ nĩ marathiĩ kĩ, mũtumia wake mwĩra ndiraigua wega, ndirarĩa gĩtũngũrũ, akoma nĩkĩ ũtararĩa itũngũrũ? Hapana, ndaramenya na responsibility nĩ ciake, no ndaramenya ti mũthama. Ndĩ mũtumia gũthi matanĩte, mũthuri ndamenya, nĩ kwĩrwo atĩ mũtumia nĩ ararwari, ona ndigwa arera angĩ, mũtumia wake ndaigua wega, njiguire nĩ athire kĩ, nĩkĩ ekĩte? Niĩ ndiramenya, no ngwĩciria nĩ kũigua taigua wega. Ũcio nĩ mũthamaki? Kwĩ ndĩharĩrie nginya nĩ harĩrie indo cia mũtumia ũcio cia mwana. Rĩu ũkonaga aciari a mwanake rĩu nĩo matuĩkĩte athamaki a mũciĩ wa mwanake, tondũ mwanake ndarĩ na ũthamaki. Ihoya ritũ tũrahoya ũthamaki, na nĩkĩo tũkuona Samson Ngai akamũhe ũthamaki na akamũtua mũthamaki, na akoiga nĩ ũgathamaki, akamũtua very special, very unique. Akaciarwo hĩndĩ ĩrĩa njerere na meciria ma andũ, no Ngai akamũhe mano, akaheo kana kau, na akerwo mũtigĩkĩona nona, tondũ gaka nĩ kamũthamaki na nĩ gakwa, nĩ ndagathura. Niĩ ndĩ mũthure, we wĩ mũthure nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake, agagũtua ũguo agũtuĩte nĩgetha wega wake no ũtugi wake wonekage. Nĩ ũreigua na that spirit of mũthamaki, kamũthamaki, wĩ smart mũthuri tondũ nĩwona nĩ athamakĩte rĩu, akehumba wega. We thank God for you. Nĩ kamũthamaki, no gatiga kamũthamaki kehumbĩte wega, kamũthamaki gatarathamaka, karehitha gwako mũciĩ wĩra-inĩ. Nĩ kamũthamaki kena guoya, karehitha, karathamakĩrwo nĩ guoya, gagathamakĩrwo nĩ maũndũ mangĩ, gakorwo nĩ hinya. Mũndũ ũgwĩtwo Samson agĩthamakĩrwo nĩ wega wa Ngai na akĩrehwo nĩ wendo ũcio. No eragwo atĩ arĩ kamwana kega, gagĩkũra ta arĩa angĩ, no nĩ kamũthama, ona korwo nĩ kahana ta andũ arĩa angĩ, no ko kena speciality, tondũ getĩtwo for a divine specific purpose. Gũtirĩ mũndũ gũkũ ũkĩte oro ũguo kũhurũka gũkũ thĩ, twĩtĩtwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Mwathani arogũteithia na ndeithie kũmenya gĩtũmi kĩu nĩgetha ũgĩtungatĩre, ndũgatungatĩre andũ matimenyaga, ona andũ matimenyaga nĩ ũreka ũndũ. We thamakĩra ũrĩa wagwĩtire, na wamũthamakĩra kĩrathimo gĩake nĩ ũrĩonaga na ũtugi wake. Hau mũtugiuga amen, hatikĩrĩ na ũhoro. Samson nĩ etwo nĩ mũthamaki na nĩ atuĩka mũthamaki na nĩ akũra na andũ arĩa angĩ, no akĩriganĩrwo. We nĩ mũthamaki, nĩ ariganĩrwo, na ngwĩciria na ithuĩ tũriganagĩrwo. Ona mũndũ ariganagwo nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri kana akariganĩrwo, nĩ ta njĩra ũngĩriganĩrwo nĩ level yaku na specific concerns icia, ũkariganĩrwo. Tondũ ndaugire hĩndĩ ĩngĩ mwana ariganĩrwo nĩ gwake akahetũka agathiĩ kwa mwarĩ ithe witũ ũngĩ na akoma kũu, na ti kwaga nĩ mwaganu, nĩ kũriganĩ. Tondũ kũrĩ mũndũ ũriganagĩrwo ũthamaki ũcio ũngĩehera ndũngĩikara ta mũthama, rĩu ũkariganĩrwo. Na no ũriganĩrwo kũndũ thikũ ithatũ, ikare thikũ ithatũ ũke, ningĩ ũriganĩrwo thiĩ kũngĩ, ũguo ũkariganĩrwo. Na mũtumia kwagĩrĩirwo gũkũhoera nĩ kĩriganĩrwo. Rĩu akorwo ĩhana mũthuri waku ndainũkaga hĩndĩ ciothe, tiga kũmũkũma, mũhoere kĩriganĩrwo.
tondu aririkana no eguka mucii na ikare kuu ndari na thina ni kuriganirwo muhoere kiriganiro no kere kuiga ati mwathani ndiraguthaitha kiriganiro kiu ni kiragiria athamake riu ni turaho ona mwanake waku korwe drugs kana njohi-ini muhoere kirigani nigetha akamenya ni kuri thukuma na miraa thukuma irugaga nyeni na ngi no ino akariganirwo ati ndararia acoke arie ngima kana akirie ambirire ni kuriganirwo ni aririkano ria hoerwo aririkane mundu ugitwo Samson akiriganirwo eti kuru ariganirwo mundu angiriganirwo the moment wariganirwo ukerigwo ungiriganirwo kiria kiboroga ni kwiri na riu ungikorwo kwene ni kwirigwo wikiria atia wirigitwo nikio turetia mahoya uririkane nigetha utige kwirigwo Samson akirigwo akirigirwo kwa Delila eragwo ati aigirwo ha he haria atonyirio ndimenya niki gitumaga handu hau gutire ngi magitonya hau ningi anga mahote kwĩigua tondu arenjwo atekwĩigua ni murona uguo akenjwo ndareigua riu tanjira mundu ta wacira hau ati rikwenjwo arenjwo ndareigua ni atonyire hau riu ni wacira wi hau enjirwo uguo ni kuga arekirwo maundu mothe atekome ndaramenya enjirwo gutire gacio ya gutigwo mutwe tena wacira na uraihu ucio wake hau ati erigirwo riu no ni thu ciake iramwenja na ndaramenya ni are akirigirwo tondu thamaki ni uthirire mwathani arateithia njama itu na ithuothe hamwe uthamaki ucio coke tondu thamaki wacoka tutingirigwo anymore we stand firm athuri merigirwo no kwenjwo marenjwo na ndarenjerwo mucii kana kinyuthi kiria kia bata arenjwo ni thu ciake nigetha nino hinya wake uthire Samson enjwo akiuga ari ona hinya tondu mbere yo augaga ingihwo na mikwa ni ndohwo akohwo thu cioka akoho ndarerigwo biu no haria ari tohega na ndaraima ho giakoiga mungikona riri ngioimire na kihingo kia itura gigitwara kirima iguru ari ona uthamaki na ni uraruta wira no haria environment ari tijega nita kuga ati kethi kirabu we ni ngunywa koko ndenyura koko ndiinuke mukawa-ini gutikoragwo na irio na soda no hau ungithie reke hau niho honekaga biashara na andu aria abatara mokaga hau nigetha tukaraniria we ndakugeithia hau onakorwo rio hinya muraithe itu ri tiga guikara hau to hau ungigiikara ona njama ithe ndigitanaga micemanio na kuria kungi hatirĩ na ũru no guikara ona kuina ni nguina ndaci ni riu no gukiina uria unginyinia ni anyinie ni ona ndirĩ na thĩna no kuina hatirĩ thĩna munene ithĩ to gukiina ugakiinio ugathiũrũrũkio ugathii ugaikara thi ukanyua Fanta ugacoka ningĩ ugoka ugathiũrũrũkio ukanyua Crest ningĩ ugacoka ugathiũrũrũkio ukanyua Coke ugacoka we no guthiũrũrũka uri gati ni ndirĩ na ũru no kui icio nĩ thaa thita nĩ ciakinya o gĩkate we no na warĩkia ukanyua soda ya mũthemba ũcio tondu wenda kunyua njohi we wathota ukaiga kenyua ĩno ekuhĩrĩirie njohi nyue Crest to nĩ ndũrandũrũ ugakinyua we no kunyua ũreka atĩa we inati uraiga we ndũrĩ na thĩna ona wĩna mbanji haha ya P.C.M.F no kũina ũrai ona andũ nĩ marona we wa ngaikũ we wa ngaikũ na igoti ũtigire to nĩ gũkĩoneka mũno no mbanji rĩ ndona hau we kũu no kũina na we ndũrĩ na ũru na mũndũ ũgakĩinio thaa kenda ciakinya rĩ ũrĩa ũrakũinia rĩ moko maka kwĩra rĩu nĩ tũcarie handũ ha kũhurũka tondu ona kũina nĩ twaina mũno nayo koiga ona ni kũhũma nĩ ndahũma mũno ĩno igua mũndũ ũcio ũkaigua rĩngĩ rĩ nĩ enjwo ai nake mũraithe witũ no kũhoya arahoya atĩrĩrĩ mwathani mũteithie agĩe na ũthama muona Samson ehe Delila na araiga maũndũ no megwĩka atĩa tondu ona arahenania ageka kĩũndũ kĩnene akoneka arĩ ona ũthamaki no finally no atonyire thĩinĩ yarehirwo harĩa agirire nĩ kũrehwo eragwo agĩkoma na ti gwake arĩ no agĩka atĩa
ni ndimenya niki tondu muthenya wa rume ndimenya niki tukomaga nginya twikwene tukakoma biu tuthiramaka na ni kwene ugakoma ukahinga maitho no onako ni kungorota ugeka atia ukengorotera na wiku ngorotete tu taje muthaitu ngoroteire kwene na ndiramaka ngorotete tu no gukoma ngororo na kero ngino kuhoya muthamaki yake atia ati ni uthamaki ara au cungire tene ona takimenya kuri uri tondu uinire wano Samson akigera gacira kau agikoma na cio thigũka ikimwe dreads ciake igikatia gitinio nake atuga ati utire thina riu niokira na ekwene na nietia mai ma gwithamba hau na kina ndaramaka na guconoka iga he mai na kindu ingiria no rume njokethie mai tu no arahoya ati muthamaki yake ate no arakihoera muthamaki riria okirire eciririe maundu ni kawaida na cio thu igiuka ageria kurora ageria gwika ate ndangiho hinya imeenda ohoti ni wathira thoni guilt ni yaiyura mwiri akiremu akihotwo agikurwo mambirire kukura maitho make ndakone na ndakaigue koguo we uraina tondu wahuma ni ugukoma inira mucii wagwagwa gitanda-ini kana giti-ini na wokira rucini ugokira uria muthamaki tondu wi gwaku ugithamaka Samson ari njamba ya uhotani Ngai amwitite ni ndu wa gitumi giake na riu ni ate uthama ni wora na nduorire ni undu wake wiki wora nginya ciana cia Israeli magite uthama magite thamaki. It was a dark time for the Israelites. It is a dark time in our families. Tukaremwo ni gwikora twagirwo ni gwika ni undu wa itumi cia kwiyendera. The Israelites they did three things. Mekire maundu matatu compromise their spiritual commitment to God. That's the first thing they did. The second one, they abandoned their mission. Magitigana na wira uria magirwo ni kurutira Ngai. And the third one, they adopted the culture of their enemies. Makigura mithire ya andu aria angi makiuga riu gutikiri undu no Samson eragwo ati riria ahotirwo ni maundu macio augaga ati oragio ati riri ni Delila, what can I do? Ni ate ingigwika nigetha we uhane ta arume aria angi akahenania thu cioka akahotana no haha mwico ndahenanirie augire uria guo agiconceal akiexpose Ngai wake kuri nduriri. Riria twa expose Ngai witu kwi nduriri na maundu magathu, we never become the same again. Hinya uria uthamaki uria wari naguo ugathira, uhoti uria wari naguo ugathira, gikeno kiria wari nakio gigathira, uhoti uria wari naguo ugathira, ugaikara uguo. You can't do it anymore. Ndungika uguo ringi kuina urainaga kugocora uhoro ucio ugathira tu kaigua aikaraga o mucii ni atoririo. Mwathani arotuteithia. May God help us all. Uthamaki ucio coke tondu wacoka micii ni kurugama, wacoka itura ni rikurugama, wacoka bururi ni ukurugama nigetha tuhote guthie na mbere. Warwa bururi ni marero mautu Kenya matinyitanite, anga Rift Valley matingite ati anga ni atia riu no migithie rathie na kwa andu matirire kanitha ni undu wa mugithi na no wega kumenya ni mugithi uriku uhaicite tondu political train is just for a moment. No waikara mugithi ni wa wega wa Ngai ni uguthie handu hanene wega-ini wake. Samson akiurwo ni hinya agiteithia akigwithia andu ao na akigwithia we mwene agikurwo maitho riu ndarona anymore agikara uguo. Wega tuyurio muthi we ukire na ni njukire tuyurie atiriri wewe njairwo ha ni ha njuri yaku ni ha muoroto waku kiroto giaku kiorire ha wendo waku wathirire ha kio giaku kienjairwo ha uhoti waku wenjairwo gikeno kiria waigirwo ni gukena nakio kienjairwo ha tongirora muthenya wa uhiki taira turari uhiki ha ungiona andu no gukena na kugocana wahota kuga na muhiki arakuwa gwa na kamwana gatari na hinya gekuoya mundu ukona kahumire no tugatimũrekie ni undu andu ni aingi kiharo na ki riu nigetha konanie wendo wake uri ho na nduthirite na kena hinya
rĩu niĩ komĩra mũno gũthiũrũrũkia mũirĩtu ũcio kĩharo hau, no andũ no kũgoca nake no kũhũma areka atĩa, arahũma. No nĩ arenda kuonania ũhoro ũcio nĩguo ũtariĩ. Gĩkeno kĩu kĩorĩire wega ũcio, wendo ũcio wahonokora warĩthire maithori, kĩheraga na ũkiumbũraga mehia moja kwa moja. Ũhoro ũcio wathire wenjirwo nĩkĩ? Nĩ kanyũi karĩkũ kau gakwenjire? Na ti kega, nĩ gathũ. Nĩ kanyũi karĩkũ kau kenjire kwaya? Ũmũthĩ nĩ ndĩrona mũrĩngĩ na nĩ mwaina wega mũno. Mwathani amwĩke wega. Inyuĩ nĩ mũroneka njuĩrĩ yanyu nĩ yanjĩtie gũkũra, tondũ ona ya Samson no gũkũra anjirie gũkũra akĩgĩa na hinya. Thutha mũtheri nĩ twĩrũgano nĩ tũrĩhunjia ũhoro ũcio hangĩ series ĩyo ĩngĩ, ũrĩa Samson ahotire thutha ũcio. No gacuĩrĩ nĩ kanjirie gwĩka atĩa? Gũkũra. Tũgakwĩra elders na particularly men in particular, tũkakumĩra nĩ wega mũrekererie gacuĩrĩ geke atĩa. Na muona kanjia gũkũra, tiga gwatwara handũ nĩ ũgũkoma. Wakoma rĩngĩ kenjwo rĩa kerĩ, we kwisha. Ndũngĩenjwo maita merĩ. Twĩtĩkĩre nĩ twenjetwo na tũtirĩ na njuĩrĩ. Twĩtĩkĩre nĩ tũgwĩte he ciana citũ, harĩ atumia itũ, harĩ mĩciĩ itũ, harĩ progress ya maũndũ ma mĩciĩ nĩ tũgwĩte. No rĩrĩ ũmũthĩ toka kuga njuĩrĩ nĩ reka atĩa? Nĩ ramera. Ingĩkena kũigua mũthuri ahoete rwĩmbo-inĩ wiki uge njuĩrĩ nĩ rekire atĩa? Andũ makaga nĩ rũkũrũ araina, we tiga kũria, we ina nĩ njuĩrĩ reka atĩa? Kĩ andũ mũigua ũrĩa mekuga. Na tũroigire atĩrĩrĩ, Mwathani atũteithie thĩinĩ wa parish ĩno. O mũndũ na kĩheo gĩake, njuĩrĩ nĩ yaũ, nĩ yaku. We nĩ ũramenya ũrĩa ĩrakũra. Ina andũ no maigua ũrĩa mekuga, you don't care. Nĩ orainĩra, ona nĩ mekuoyo nĩ ũgũka, tiga makuonera haha. Ndũine, ndũrute ngoro yaku kwĩ Ngai. Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, wĩhiũrie haha, wĩke ũrĩa ũngĩka. Waiga nĩ gũtũhera nji ũgatũhe, tũma kanitha. Andũ makoiga nĩ gwĩtĩa ũrete yawe na indo nyingĩ, na nĩ njuĩrĩ reka atĩa? Ĩramera. Tondũ ĩkwenja kũmera naguo hoti nĩguo ũrĩkũ? Nĩguo ũyũ. Itĩ ta icio nĩ tũrona njuĩrĩ kĩmera atumia. No ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwenda gwĩka, ona gwaka ũguo tũraiga atĩ nĩ tũgwaka kĩrathi harĩa. Andũ mena njuĩrĩ ũyũ nĩ wĩra rĩu. No andũ enje haha hatirĩ wĩra, nĩ inege na itheri. Andũ a Jordan nĩ harĩa menjetwo Jordan, gũtirĩ wĩra tũngĩruta haha na Jordan. No njuĩrĩ ngĩmera ũhoti nĩ weka atĩa? Nĩkĩo tũroiga nyũmba-inĩ ĩno. One time in this congregation, andũ mameria njuĩrĩ one day. Tondũ tũna thikũ 6 nĩguo tũraugire. We have got only 6 days cia kũruta wĩra. Tũgoka na afro cia wĩra tũkarutĩra wĩra gũkũ. Tondũ twĩ kũrĩa Sunday, ta rĩu gwacirwo therete, tiguo theraga wĩra-inĩ. No mũthĩ watu wa kũhotha ndũngĩkĩria 100. Na nĩguo atherete na mĩwani na andũ hau na kĩ. Na tũgeciria twamuona hana ũguo mũhothi gũkũ nĩ mũne. Gũtirĩ no mathĩna matheri. Tondũ enjirwo tene. Ngarari nyingĩ ndangĩruta kĩndũ gĩtikarĩo. Ũcio nĩ mũndũ mwenje. Harĩa enjeirwo nĩwe ũ? Tũroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mwathani, tũkũrie njuĩrĩ cia ngwatanĩro. Tũkũrie njuĩrĩ cia wendo, cia gũtĩana na kũnyitanĩrĩra. Nĩgetha mandi njĩra yaku gwe kũrĩte ũgacokia ngatho, koyo pĩmbiro hau ũgacokia ngatho. No ũrĩa mwenje kuga tũmatongie mandi Tuesday, Wednesday, kama natwara kũ mbia icio. Na rĩko nĩ magĩtũgũrĩra itĩ iria, no maraikarĩra njega harĩa matirahinywo. Mũndũ ekwenjwo ndarũra tangiuga. Nyue mũrona ta mũrona njuĩrĩ ta ĩramera. Tiga kũrora mũtwe ũcio ũngĩ wene, rora yaku one ũigue kana yaku nĩ ĩramera. Na ni njigue yakwa kana nĩ ĩramera nĩgetha njĩke, tondũ that's the power of God. I'm looking forward for a day. Ũguo congregation ĩno itũ ihana. One day, mali tũkaruta 1M. Is it possible? Ti possible kũrĩ andũ arĩa menjete njuĩrĩ. No arĩa njuĩrĩ iramera nĩ possible. Na tiga gũtwara rũngĩ kĩnyũthi. Reke njuĩrĩ yake ĩke atĩa? Ucio ũraruta tiga kwaria ũru ũhoro-inĩ ũcio. Ĩtũima njokete, mũiguire mũtugati aroiga ũũ nĩ wa mbia. Mũiguire ũrĩa aroiga hau atĩ milioni 1 mũthenya. Tuesday 2, Wednesday 3, koguo mweri nĩ kĩ? Mathabu mũndũ akaruta calculator ya thimũ. Tatara mweri, tũtarĩre mweri ũmwe nĩ mbia cigana. Nĩ andũ enje atheri rĩu nĩ acio nĩo mararia. Ta tũtarĩre nĩ mbia, kwa ta inyuĩ to inyuĩ rĩ hau mũrĩ enje rĩ.
Ndio mugiuga ate. Muona kuhana ate. Muona But you see, when it happens, we will have no harambes in this congregation. We will have no harambes. To muthi tungiga no kuinana kugoca turie arume murenda ki? Twenda ngirimana matatu angamana. Oyai kairo mu. Atumia murenda ki? Yuthi murenda ki? Kira kingi murenda tondu wira turutaga Monday nginya Saturday. Icio ni nganu kuruta maira macio mothe. It is enough. Twana tukiuga muthenya umwe wa guild cecire kira gothe andu mekuru allocation ya tuku uria tukwiheana kwi Ngai muthenya ucio tukiga iyo ni guild muthenya wa mbere tukerwo ni treasure murautire 800 the first day ni ineo guild. The second day P.C.M.F. The second day church school. Aria ona tutieterera mithenya ya thiku to tutira tidania nayo ithu tuta commitment itu ni every day. If that can happen, riu na mundu era thuro chairman wa gikundi akoiga niguo ndire to riu tutiguthurana na guoya ni ihe tukoiga no wina keheo kina iheo ikaruta wira handu ha positions na title. Iheo ikaruta wira not title kana position. That time is coming. Hii ndira hoyo tukuna muthenya members association congregation mamerie njuire ya wendo mamerie njuire ya ngwataniro nginya gwaku mucii muthuri akoiga ino ni rame tondu mwihiru ria mutumia warehiure ni ta riria twahikanagia ihenya ria maundu ni nyuire ni ndeire ni ndithambire ni njikire ate haia muthuri agacenjia tondu onake koiga ore yakwa rikume onake ahutia kaigwa kanini no ni kumera ugakora muthuri ameretie njuire mutumia akameria mucii ucio ngwataniro kwisha maundu manene magekika. Uguo niguo turahoya nikio ngithoma thiini wa first John chapter number 1 verse 12 rega riu inyui ni mwetikire gutuika ciana ciakwa riu no muhote gwika maundu mothe mukihotithagio ni hinya ni mwatonya uthamaki-ini riu inyui muri athamaki tondu ni mwatonya utungata-ini wakwa ndiramwitikiria gutuika ciana ciakwa ki amukirai wega wakwa amukirai wendo wakwa amukirai ngumo nigetha mwikage maundu maria mugwika ni maria njathanite riu muri athamaki thiini wa uthamaki wakwa. Mwathani aratwita tutuike athamaki thiini wa uthamaki wake agatwita ciana ciake ingigairwo indo ciake ni tondu turi ake gutari kindu tungiaga tondu na ithuĩ we are heirs in his kingdom. I'm looking forward and that this is my prayer honestly that each one of us mundu akaigua ena part nene muno nyumba-ini ya Ngai tutiukaga gukwirwo kwirwo ona ene ukaga kuuga tondu wi muthamaki koiga hatirathi wega haha ni atia kona maundu ni marugama nduraringiririo gwika wega ni urenda kwika tondu we muthamaki. Mwathani arotuteithia aguteithie gutuika muthamaki areithie gutuika muthamaki na twititwo uthamaki-ini wake. Jesu akoiga ukai ni mwatuika ciana ciakwa riu ni ndimuroraga na ngamurumbuia iheo iria mwinacio irute wira kiheo kiria ndi nakio ndute wira. That's why I was brought here. Nigetha uria wina terere ri agakirehe kwa mutungatiri nigetha nari njuire ki atia tondu mutungatiri Jordan shida kubwa Eroda Jordan shida kubwa no kunegena na guteta na watho tari na gitumi yaku njuire ni ramera yakwa ni ramera rekei njuire mere tutungate Mwathani thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Bwana asifiwe. It's a good message. Ni horo mwega ucio ati ithuothe twanenjwo njuiri nitwenjetwo njuiri kumera ramera. Bwana asifiwe. Indikitio uguo na ni ithuĩ tuthie mbere kahinda ga kuoya muhothi twitongorio ni Roda Ngujiri. Ni wakati wa sadaka sasa. Pero every day is commitment day. Every day is giving day. Tuko agithungu andu aria mari jua kari aria mataraga faida hwaini kana biashara aria mataraga faida cia hwaini meka ithabu ya kire mendirie na aria mekire mathia makaiga mbeca ciao ithingi magatumira makarehe o sadi kiria makwamura no sadi tukakũhenia Ngai
ko tuyite muno tondu guka na magana matano Sunday thutha wa guthukuma 10,000 kiumia kiu kana 20 no kono make a habit ya o muthenya wathukuma ciringi ciaku 5,000 ukeheria matano ugathi na pay bill ino tene ha 40,15,193 ugacikia account-ini Tuesday taguo Wednesday higuria waga ukira Ngai umuthi ndinona ukona ndukaiya wecoka guka Sunday gucokia ngatho ndwenda kuhotha hindi iyo we nwahothire tene ni hothete makiria ma 10,000 ukagucokia ngatho no 10,000 ungirwo ukinacio Sunday ndungitikira nukuigua ruo ukuoya 1,000 urehe kanitha-ini no haute every day. Bwana atakubariki sana wako ya Ngai no kurathimo. Hiyo ndio masomo ile mchungaji anatupatia hapa, na kwamba tukamea nywele tukimela njuiri tumenye uria Ngai angiturathima. Andu aitu turega ikwenjo na kwenjo ni kurega kora hitho cia Ngai na aciegwatio itiganite. Every day is a giving day. Hata kama ni shilingi 100 umepata, shilingi 10 weka kwa pay bill. Sadi tukahothe kindu ukocokie ngatho. Sadi tota na ukaha mbere aria maikitie pay bill-ini no tugukuhoera tondu yete riu gwita aria mena maikitie pay bill-ini na aria mena cio na bahasha in form of tithe na gucokia ngatho no kumina mundu na ngatho. Mchungaji atuombe ukai no Sunday kwaria matoka kuhenania tini tithe no tio tukakuhenania Sunday Ngai na tuiguire tha tumere njuiri ukai nyoka na tithe ala mekiti pay bill-ini tukuruga muha mekiti pay bill-ini ala mena cio tuke miha mutungatiri tuhoere ukai. Tiga wali mwena wako kiduirira gucia ngoro yakwa iciria otire tiga wajaragirio na njira gatiri mothe mekikaga ikunyone I just want to ask 3 questions. Shule ithatu. Kuma rĩrĩa waciarirwo na rĩrĩa wanjirie guthukuma nĩ ũrĩ wa manage 100 shillings ukagĩa na handũ ũkũgĩa na 100 oya iguoko. Mũndũ ũrĩ wa manage 100 peke yake thĩinĩ wa mũtũrĩre wao 100 yakuhĩ ithuothe tũmanĩjĩte 100 oya iguoko. Hayu 100 ũrĩa wĩra haha ti kũnyiha ndira 100 inyinyi kumanage 100 kuri manage 100 tondu 100 mwezi tore kurute hari tore Nairobi no coke. That's a value. Ni rwa manage 1,000 ni rwa manage 10,000 ni rwa manage 100 ni rwa manage 1,000,000 ni andu aigana acio ni rwa manage 10 million 100 million ni rwa manage 1 billion. Ithe mautu momoha maitu ma mbeca tutienda guikara handu hamwe ukoiga 100 ni ndireherire kera Ngai niwe wega 1,000 ni ndireherire niwe wega tondu no kuhotithitie riu ni uhotithitie kumanage 10,000 naguo ni ndirehereire hau ugathi ukiheraga ugicokagia ngatho riu ndi 100,000 wega riu I'm worth I can manage this. God has given me an opportunity to manage this.
ukona ningĩ nĩ wauma hau nĩguo 1M Njũgũna, how do you feel? Hoya umanage iria imbere yaku irio ta managete, kiu nikio kirathimo kuma one glory to another. This is my prayer. Haha harĩ rũgama mũndũ atwĩre rĩu nĩ ndĩra manage 1M. Andũ maiga nĩ mwĩtĩo kana nĩkĩ? We nĩ maugũ arĩa makuga no nĩ Ngai wa gũkinyia ha, ti andũ magũkinyia, nĩ favor yake. What's your prayer? What do you want to manage? Maitu urenda kumanage mbia cigana atĩa ũgĩkoima muoyo-inĩ ũyũ? Iria ndĩ nacio mothani iria ndĩ nacio kawe na cigana araiga iria nacio kawe na cigana, we nĩ ũramenya no nĩenda gũthiĩ kĩwango kĩu kĩ. This is what we want in the church. Rĩrĩa tũrahoera mũhothi tũkoiga we want to manage a higher level. Tũkũhoera mũhothi tũkũhoera gĩcunjĩ kĩu tũrenda rĩu gĩtu okorwo kũrutĩte igana to manage, wathiĩ ngiri githĩ ndũkũruta merĩ, ũrathiĩ ũkĩhaicaga, na ũguo nĩguo tũrenda wĩhokeku ũrathiĩ ũguo nginya mũndũ arĩrũgama hau ge now I can manage 1 billion. Icio ti mwathani, no mũtikamũtarĩra agĩrĩirwo nĩ kũruta kĩ, no tũraiga nĩ aramanage higher, nĩ kũmenya gwĩka na Ngai wake. Is it not our prayer? Because when you're managing a billion, it's like you're managing a higher life financially. Rĩu ũngĩenda gũthama mũthaiga ũthiĩ Soweto wikarage kũu, ũngĩenda kuma hau ũthiĩ harĩa kĩo tugaga twĩhokagĩra Ngai maũndũ manene. Ndĩrenda wĩyo wĩnayo wĩhokere Ngai maũndũ manene. It is not transactional. Tũtiheaga Ngai tondũ ndarĩ, no tũhete na njĩra nene. Ona rĩrĩa tũtararĩ we nĩ ararĩ, ona rĩrĩa tũrĩgĩa we no arĩ. We don't do that. Twĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Oya tithe yaku wĩre Ngai na ngoro yaku, I want to manage higher levels. You want to oya ikinya, oya ihinda wĩre Ngai ũrĩa ũrenda na finances cia mũtũrĩre waku. We wiki umwĩre ũũ nĩguo ndĩrenda, I want to manage more, nĩgetha ũcokagie ngatho kera Ngai ĩti itherũ nĩ wahotithia. I was in 100, now I'm in 1,000, now I'm in 100,000, I'm in 500,000, I'm in 100,000, I'm in 1,000,000, whatever ũrĩa ũrehokera Ngai. Mwathani Ngai mwega na mũtugi, tũkaga mbere yaku tondũ we nĩwe hinya nĩ ũhoti witũ, nĩwe Ngai witũ. Endwa aya itũ Mwathani mokĩte mbere yaku na kwĩheana kũnene na ũma wa ngoro ciao, matware rĩve wengĩ, mahotanĩre, meke maũndũ manene, nĩgetha arĩa matakũĩ megocithagie na mawĩko ma andũ aku. Mona ũrĩa ũtungĩtĩte andũ aku, no ũkamarĩithia na ũkamagitĩra mĩrimũ, ũkamagitĩra maũndũ makonjorwo nĩ wĩra wa moko mao, makona ũhotani. Mwathani twagũthaitha monekere na njĩra ciothe, bamĩrĩ ciao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ciana ciao, maũndũ mao, nĩgetha mathire bwe wengĩ nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra, nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ. Amen. Asanteni. Tiga wale na wako kendo herera Usia ngoro yakwa nisikia otire tiga wajaragerio kajera atere modele kikaga igunyo
ngwihoka tugo take a shortest time possible nitwe mathana mathiu muno ona muthi ni muthenya itu wa P.C.M.F kuri Mr. Johi o hari ari oke oe kanya gaka we promise you tutikomaikaria muno tugutumire kanini muno karibu Mr. Johi. Bwana asifiwe. Naitwa Mr. Wanjohi, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Dinoka gwika maundu maingi no kumwitia bia. To nicio mugiukite ni undu wa P.C.M.F nicio turoria mutuhe muthenya wa umuthi. No Isaiah 58 verses 12. You shall be called the builder of the broken walls. Mwathani agocwo ati ni mugetagwo aki a thigo iria imomokete. Erodas mutuikite aki a thigo iria imomokete kuri members. Bwana apewe sifa. Members ni mutuikite aki a thigo iria imomokete. Atumia ngirudi ni mutuikite aki a thigo iria imomokete. P.C.M.F ni mutuikite aki a thigo iria imomokete. Bwana apewe sifa. Isaiah 58 verses 12, you shall be called the builder of the broken walls. Bwana apewe sifa. Ndugamaga haha rimwe ngenda o kuga ati uhoro wa mwaki. Mwathani agocwo. Indu yengi ni ndamwirire. Ni ndaonire Sunday, that was Sunday, airetu makiruga kuma haria iguru uguo makaruga haria thi tondu mwaki ni wakana na guku no ndwakinyite haria. Twi hamwe haria marugagira ndwakinyite. Tip kana tondu hari na escape route mostly airetu ni makoragwo na rithu. Atumia mundu wina rithu rugamai oya iguoko mundu wina rithu o rithu tu nona ni nyingi kogo ndira expect kirathi kiu kiari na rithu kilikuwa na mareso. Hiyo reso watu wanafunga, muna tie knot, munafungiria kwa dirisha, munateremuka handu ha kuruga. Riu Wanjohi aratwira atia uhoro wa ladies. Now men, our boys in school, oya ifurana cia cukuru, tie the knot, furana utai wegi muguikuruka nayo handu ha kuruga. Twi hamwe? Ngai amurathime na mwike wega. Tukwambiriria gwitia mbeca uria ngumwira haha na turenda gwita wabici the incoming and the outgoing officials of P.C.M.F. Muke haha nigetha turute mbeca twehere hau. Thank you. Bableirio ni ciamani witu no muthi ni agiukari wa mbere hindi bagijiri wajirire dine tarume riu ni weka wega muhurire iruhi ni tondu wa gukari wa mbere tondu we niwe ugukorwo ri mwaki wa thingo iria imomokete na itikamomorwo iria iri njake itikamomorwo. Amen. Thank you. Ni atuhe mbeca nyingi muno, ni atuhe ciringi 5,000, ni atuhe ciringi 10,000. Aya ni marikanire ni ahe ciringi 7,000, ni atuhe ciringi 10,000. Ndiraigua karuhe ni hau ni atuhe 5,000. Aya ni mararikanire 3,000, 10,000. Cia mwenda ni nyingi muno hau ani ekuongerera na hau riu ni nyumite. Hau hangi turenda guthie riu kuri guest aria metitwo, turenda kuga ndungita andu tondu ni 34 gwita andu 10,000. Mundu wa mbere ni Anthony Mwangi, Evan Gathogo, Simon Mureithi, Josephat Gathi, Peter Joe, Paul Kinyanjui na Joseph Maina, Henry Shege, Simon Thiga na Anthony Mungai. Magire haha andu acio please, na akoni ni utumitwo ukorwo ukite haha tafadhali.
ndigũcokera marĩtwa macio rĩngĩ, andũ acio nĩ meũĩ. Thank you Bwana Kinyanjui. Thank you. Simon Thiga nĩ atũhe 10,000. Hiram Gitonga nĩ atũhe 10,000. Joseph King'ang'a nĩ atũhe ciringi 10,000.